some of what we are selling around and mixing as sugar has got high contents of mercury, has got high contents of copper. Ni mĩario ya Minister wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ĩgiĩ cukari ũtakinyanĩire ikĩro gũkorwo ũkĩendio gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩkũĩrwo gũkorwo na thumu mũthemba wa copper na mercury. So that each one of us. Mĩario ĩno nĩ yacũngire kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge kwambĩka ũthuthuria wa kwenda kũmenya ũma wa ũhoro ũyũ kũrĩa yathire Matiang'i ekinye mbere yayo no ndaigana gwĩka ũguo. Honorable member, Vice Chair, my good friend. Ikinya rĩa Matiang'i rĩa kũgomera gĩikaro kĩu rĩtinamũkĩrwo na ũhũthũ nĩ kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega na mũrũnawe Aden Haji gũkũ amemba makiuga Matiang'i nĩ kinyũrũranio na kĩhũthanio arĩ nakĩo. It is a shame and it is very worrying as to why he cannot come and clarify how he knew the sugar had mercury. And sincerely speaking, Wajiko on the ground, she was waiting to hear what Matiang'i is going to say. Why could it even write one line saying that I am now very committed and give me some time on Thursday or Friday? This committee is given a specific timeline to deliver. Munini wake Kanini Kega nĩ erire kamĩtĩ ĩno atĩ Matiang'i kũgerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ĩno irũa akiuga arĩ ũnyitanĩri na President Kenyatta kĩgomano-inĩ kĩa wonjoria kĩa atongoria a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Amemba kamĩtĩ ĩno makĩonania marũrũ mao kũrĩ honge cia ũrĩmi, iganda na ũgitĩri wa thĩinĩ makiuga roboti iria iraheanirwo nĩ maminista arĩa macirũgamĩrĩire itirĩ na mwerekera. On the issue of fertilizer, the same cartels in sugar, they are the same guys in fertilizer. Chair, why can't we kill these two birds with one stone? The CS, Dr. Matiang'i, is looking down upon Parliament. And I think it's important that on behalf of other colleagues who are speaking on behalf of Kenyans, we must stamp our foot. Na thutha wa gĩikaro kũgagaya kamĩtĩ ĩno yerekera imwe kwa imwe nginyagia wabici cia DCI makĩenda gwĩkĩra mũkonde cukari ũrĩa wahithũkirio ũrĩ moko-inĩ ma thirikari. No mũgarũ na ũrĩa mbunge megwĩciragia matinamũkĩrwo nĩ mwena wa rũhonge rwa ũthuthuria ũkĩrĩkana nĩ kũmehitha mehithire na haha matha na Kinoti na Matiang'i magĩkinyia mbere yao kana ga kiumia gĩkĩ. Hakuwa bali alikuwa tu humu lakini maafisa wake wakaona ni heli watudanganye. The only door that was not covered was the one for the toilet. So if he went to the toilet, we don't know. But I think that could be the only place that he could be. Honge cia ũgitĩri wa thĩinĩ na kĩgĩna igĩkora haceke ũkĩrĩkana nĩ magondeire wĩra-inĩ wao amu mangĩarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ cukari wa Google ndũngĩakinyira gũkũ bũrũri-inĩ. Ciũria cia kana cukari ũtakinyanĩire ikĩro ũrĩ bũrũri-inĩ no igũthiĩ na mbere gũikara ikĩrio nĩ Akenya ũnginyagĩrĩria Minister wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.